kukinyesha ile mvua Mungu tupatia, kitu ya kwanza hifadhi ya maji. Ukisha hifadhi kwako na hifadhi bora, kutoka kwa hifadhi ndio unakuja kwa irrigation. Niko na aina mbili za hifadhi. Kuna ile inaweza chimba chini na hiyo maji na hifadhi. Inaweza chimba chini mita 10 by 10 na mita 5. Hiyo itakuwa na nusu laki nusu ya maji. Lakini ile mzuri ni ile niko na tanki za siku hizi za kisasa kutoka Netherlands ambaye inaweza hifadhi maji mpaka milioni 200. Baada ya kuhifadhi, mimi kama mkulima vile naambianga wakulima wenzangu, wakati wa mvua mimi silimi, mimi na maji yote mimi na kusanya. Wakishamaliza, kwa sababu sitaki mimea yangu ipatane na wengine kwa soko, baadaye ndio naanza kulima. Niko na aina mingi za hiyo irrigation. Ya kwanza ile kawaida watu wengi wanajua ni drip. Kando ya drip kuna hii overhead sprinkler. Hii overhead sprinkler kwangu mimi yanifanyia mambo mengi mazuri kuliko drip. Mwaka jana kuna mkulima alikuja hapa, nikamfunza hii garden ya kuenda juu. Ameweka kwa shamba yake robo eka, na saa hii vile tunazungumza na yeye ako na hizo shamba 100. Kila Ijumaa analipwango 80,000 kwa spinach zake zile anauza kwa hiyo shamba. Mkulima ambaye analima eka moja, unadhani hii ni kitu ideal ambaye anaweza tumia ama inahitaji mkulima ambaye yuko na ekari kubwa? Wakulima yoyote kuanzia quarter an acre, hii itamsaidia very effectively na atasaidika kabisa. Ni kweli, lakini kitu ya muhimu ni kuwe na water conserved mahali ambapo anaweza piga ile maji. Ndio muhimu, na hiyo nyingine ni kawi, kama ni generator ama kama ni solar ama ni Kenya Power, anafaidika. Asante sana. Nashukuru na muendelee na kazi njema ambayo mnafanya. Pia wewe. Yes. Asante. Hati ndo tagaja warikia kunyona na muthuri uyu ukamenya ati ndungihota gukorwo gikuria indo utari na kindu gigwitwo seedlings, na no mwaka utigirire munguru iria wahanda ni miungurwa ikinyaniire ikiro, na ikiro icio ni iria ukorwo wahanda mungurwa ndugutura urio hau na wage gukorwo gikura. Hihi ya niho ngwenda gutaukwo umuthi twatinda tukiona mbegu na tuona indo iria ingi, no tutie turona atiriri miungurwa hihi yagirwo gukorwo gikurio na njira iriku, na riria tukuhota kuga ati ndagura mungurwa ucio nao ni uguthii ukure, hihi ndiwenderio kindu gitari kindu kiega tatuvu tutaririe uhoro wigie miungurwa twagirwo kwambiriria ha. Ni wega muno. Yes. Ni tondu mugikwegire njuguma njega yumaga ikuriro. Yes. Ungi kogo ni kwenda guthondeka muti mwega na mungu na matunda mega, no nginya umenye haria mungurwa waku umite. Ithuĩ twetaga forest nurseries. Yes. Na wĩra witũ no wa mĩũngũrwa. Gwitũ nĩ kũrĩa kaunti ya Nyeri, thĩinĩ wa sub county ya Tetu. No bũrũri wothe wa Kenya ona kũrĩa East Africa yothe nĩ tũkoretwo tũgĩtwara mĩũngũrwa itũ, nĩ tondũ mĩũngũrwa itũ nĩ mĩtĩkĩrĩku. Mĩũngũrwa mĩtĩkĩrĩku yendaga gũkorwo ĩtherete kuma kĩambĩrĩria, ĩcoke ũheo license nĩ andũ metagwo HCD, Horticultural Crops Development Authority, na tena ucoke mĩũngũrwa yaku yũke ĩrorwo na hetũkio nĩ andũ metagwo KEVIS, Kenya Plant Health Inspectory Service. Na acio nĩo matwĩtĩkĩrĩtie na tũgetĩkĩrĩka bũrũri wothe, na nĩkĩo tũkoretwo tũgũkũ Nairobi show nĩ tondũ mĩũngũrwa itũ nĩ mĩtĩkĩrĩku. Na tatũtarĩrie kũrĩ arĩmi arĩa ũkoretwo ũkĩenderia kana arĩmi arĩa makoretwo makĩgĩra mĩũngũrwa gwaku, tatũtarĩrie nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo after sales service, ũthiĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndamwendeirie tuge avocado ngithie ngicirora ni cirakura na njira ĩrĩa yagĩrĩire, iria ciaregire gũkũra ni twa replace, kana iria cirakorwo cikigio ni mĩrimũ ni twahota gũciteithĩrĩria. Tugire kihumo kiega no kĩteithagia mũrĩmi, na tondũ nĩ marutire mĩũngũrwa mega gwitũ, kaingĩ arĩmi nĩ mathiaga makagĩa na mbara haha na harĩa, nĩ tondũ rĩrĩa mũrĩmi athiĩ gwake nĩ akoragwo haha akĩhĩngĩcwo nĩ ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo nĩ arahĩngĩcwo nĩ kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ, arĩmi aitũ nĩ matũhũragĩra thimũ na tũkamabuata, tũgathiĩ nginya kwa mũgũnda na tuka make sure atĩ nĩ twamenya kĩrĩa kĩramathĩnia. Mũrĩmi ahota gũkorwo mũgũnda wake ndahaire maĩ wega, ndahandire wega, na kũngĩkinya hĩndĩ tuone mũrĩmi ũcio ũrĩa ahana, nĩ tũkoragwo tũkĩmũteithĩrĩria na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo crop management, ũhoro wa kũmenyerera mũmera ũcio nginya ũgatuĩka matunda. Tatũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ grafting, tondũ andũ aingĩ maugaga mie no graft akĩrĩa ũkũrenga haha na haha ngoya kacayo nĩ gatonyia ĩgakũra. Hihi tatũtarĩrie nĩ ũndũ mũhũthũ toguo andũ mageragia gũtua atĩ mũrĩmi wothe no ahote kwĩĩkĩra kĩndũ gĩtagwo grafting? Mũrĩmi wothe ndangĩhota kwĩĩkĩra grafting, tondũ nayo grafting gũciarithania mũtĩ ũcio nĩ process, nĩ gathabarĩ gathiagwo nĩ mũndũ ũikarĩte thĩ na mũndũ meciria make me hau. Mũthũngũ augire nĩ kĩndũ gĩtagwo presence of mind, meciria maku makorwo hau, mwĩrĩ waku ũkorwo hau na ũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩa ũreka. Nĩ tondũ kwĩna practices iria ciagĩrĩire, mekinya maragĩrĩire nĩ gũkinya ũhoro wa ũtheru wa tũnyamũ tũrĩa ũrahũthĩra, ũhoro wa root stock,
mumera uria withi ukorwo ni uria wama Sion haria uguthii kumiruta gakarumia gatwikagira iguru no nginya umenye haria wakaruta na hakorwo ni handu hetikiriku woka kurenga ndukarenge na kanyoio ka muthemba wothe kanyoi kau no nginya wikie dawa-ini ina wetagwo disinfectant nigetha ukiorenge na nigetha germs ciothe ikorwo igikua cingikua ucoke unyitithanie wega bas mumera waku unyite mumera ucio ni mwitikiriku na ni ukuhota gukorwo ukiguciriria arimi aingi ona arimi aria marenda kuruta wira wao na njira njega batutaririe ni kuga ati bururi ndureyukia uhoro wigi urimi wa matunda na njira iria yagiriire tondu ndironire twahanda miti no ndiaiguaga muti wa matunda utari muti ni gukoretwo no ndu ucio wa murimi agikorwo agitukanirwo na murimi angega information iria yagiriire ugira wagiriire murimi ucio ndakorwo akihingicika muno ni tondu kwina information nyingire uma miena na miena uge muingire uma miena na miena na murimi agiautaukwo ni ugi kwa renda murimi ucio atuikaga confused agatukanirwo na riu ni tondu wa undu ucio arimi makorwo magikomerera hanini kuhanda mimera na hindi ria makomerera kuhanda mimera matunda production noguo yakorwo ikiaga thutha-ini uria tondu mumera wa mukorobia thutha wa miaka 2 wina tumatunda thutha wa miaka 5 mumera ucio ukoragwo na matunda muti munene na muti wina matunda mega na matunda metikiriku na matunda matungu ati muguri yoka matunda macio nakorwo akigura na bei njega koguo ni kuga ati arimi aitu ni makubatara guthomithio na githomo kiu ni gikubatarania na maheo githomo kiria kiega okuo ni gukoragwo na andu angi metagwo fortifiers andu agetha tumahitia haha na haria na haria makiuga matunda ni mariaga thoko gutinde matunda mariaga thoko ni tondu matunda ma Kenya ma makorobia makuraga riria thĩ iria ingĩ itarĩ na matunda Forestage Nurseries twambĩrĩirie mwaka wa 2004 hĩndĩ ya Professor Wangarũ wa Maathai na arohurũka uhoro ni tondu niwe watu motivatire twanjie nurseries na kuma hĩndĩ ĩyo atu motivate tutie twacoka na thutha twina mimera ta mikorobia twina mimera ta macadamia twina mimera ta passion fruit twina mimera ĩngĩ ta apple twina mimera ĩngĩ ta grapes na macadamia na matunda ma mĩthemba ĩyo mĩingĩ ĩrĩa tukoretwo tukirace na njĩra ya hinya uria ingĩenda kwĩra arimi a Kenya ni ati matumbi maitu tutie wikira gikabu kimwe arimi a mbembe a Rift Valley ni magerie muno kuhanda makorobia na mahande matunda maria mangi nigetha riria thoko ya mbembe yathie thi ni makuyo ni makorobia arimi a kahua na arimi a macani ni turona thi uria market irathie na trend iria macani na kahua yoete ni wega muno murimi kwimenyagirira na kumenyagirira muhuko wake ukoragwo na indo koguo ni ingimera meke kindu muthungu etire diversification uhoro wa gukorwo wina source nyingi cia mbeca na matunda ni kindu kimwe na matunda ma na ihenya namba itu ya thimu ni 0722 53 5987 Forestage Nurseries twina wira mwega na no twenda mutu cerere na twina miti mingi ta mukorobia tutiagite kuma 70 iria mimera ria twina thiini wa mugunda uyu ni mukorobia ucio ni umwe yes twina mutunda wetagwo mukadamia wetagwo muranga 20 haya ha twina mutunda ungi wetagwo passion fruit niguo kahurura yes grafted yes niko kau yes haya twina kindu gingi wetagwo tree tomato Jehova tree tomato neno riu yothe ni grafted wetagwo no yothe ni grafted yes etagwo kanyondore yes thank you waigania kana kwenda ungi hera kanyambe kinye hau thank you muno thank you very much na wira mwega muno wega muno asante sana ona ni ndake inoro rirotura thank you hati utotanganja ucio mwite murimi wa kindu gigwitwo urimi wa kurema kindu gigwitwo miungurwa ya kugorwo ukihanda na umite thiini wa kundu gugwitwo Forest Edge Nursery wira wao matigagirira ati ni mahota gukuria miungurwa na njira iria yagiriire na makahota gukwenderia na muungurwa ucio ugakorwo ugikura na njira iria yagiriire ungikiona wega ungikutiga guka thiini wa guku Nairobi Showground nigetha ukorwo ukionera wega toyu ari othe matirite gukorwo magiuka guku u niguo mwaga uria murakorwo mukiaga ndikota kuongerera undu ungi no njugire Ngai wa moyo wa kurathima unginyagia kiumia gigoka njeta kimiti wa gitau ino ndathie kuhanda kuria kabalkoni gakwa nigetha ikure riu haha ni ndandaririo haha hena mucungwa muipo irigo inanathi ciothe ndathi kuhanda twaririe wewe tukiaria brother thank you irakura na ino riture agakari eh yakioera niguo twaririe thank you